Maria tukuharireirie Inoro hwaine. Even some of the most advanced economies have struggled with universal health care with mixed successes, not so much successes. We are determined. But we believe that beyond the teething problems, the average Kenyan will be better for it with regard to access to health care. Munini wa president wetekira ati mutaratara wa SHA nema wina thina. Uria wari governor wa Kiambu Ferdinand Waititu gucokia cira riko agitetia kioho kia miaka 12. Arimi mwena wa Tetu guteta ni kuhandithio mimera itari muguri. Ni gatho nyingi muno ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro, na ni karibu sana thĩinĩ wa mũtambuko witũ wa mohoro ma Inoro hwainĩ. Niĩ njĩtagwo Michael Jenga, nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ Liz wa Gari. Tukianjĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ, thirikari nĩ ĩranĩire gũthukĩria honge ithatũ cia marĩhi ma ũrigitani iria irĩ rungu rwa mũbango wa SHA mũigana wa bilioni 7.8 bajeti-inĩ ya nyongerera. Ona kũrĩ ũguo, thirikari nĩ yugĩte nĩma nĩ kũrĩ maũndũ mũtaratara ũyũ ũtarĩhĩte, no yugĩte nĩ gũthũrima werũ njĩra nginyanĩru ya mũingĩ kũrĩha SHA, kuona gatagatĩ-inĩ ka andũ milioni 19.5 andũ milioni 4 tu no mararĩha SHA. Riboti makĩria ĩrĩ na Waithira wa Nduati. Thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte hena gatigio hoka nĩ gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani makĩria rungu rwa mũbango mwerũ wa SHA, ũndũ ũrĩa yugĩte nĩ yarĩire mĩtaratara ya kũimbaimbia kĩgĩna kĩa nyongerera nĩguo kũhũra njeki ũkinyanĩria wa motungata maya. Agĩtongoria gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi kuma ministry ũgima wa mwĩrĩ na kanjũ ya magavana, mũnini wa president Kithure Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wagacĩra. Even some of the most advanced economies have struggled with universal health care with mixed successes, not so much successes. We are determined, not because of anything else, but because we believe this transformation of our country, the economic transformation of our country, relies on a healthy population. We knew that the implementation of universal health coverage will not be without challenges. But we believe that beyond the teething problems, the average Kenyan will be better for it with regard to access to health care. Mamwe ma mogarũrũku marĩa matanyĩtwo nĩ nyongerera ya bilioni 3 kũrĩ kĩgĩna gĩa gũtangĩkĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo, bilioni ingĩ 3 kũrĩ motungata ma gĩkĩro gĩa thĩ, na mũigana wa bilioni 1.8 kũrĩ kĩgĩna gĩa kũrũmbũiya atumia kana airĩtu arĩa mohete nda. Oho, marĩhi ma ICU nĩ mekuongererwo kuma 480 nginya 28 o mũthenya, na oho motungata ma kũrigita mũrimũ wa kansa mongererwo na ciringi 150 o mwaka harĩ famĩlĩ. Maya magĩthiaga na mbere, thirikari yugĩte rĩu nĩ gũthũrima njĩra ya gũkinyĩra arĩa matararĩha marĩhi ma SHA, kuona gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 gĩtirarĩha. So the data has been requested. We are collecting all the data and reviewing it, and we believe that we should be able to roll out the new means testing very soon and plug it into the insurance premium financing, because ultimately for the system for Taifa Care to be sustainable, we need to have the resources. We have quite a number of Kenyans who have registered but are not making contributions, and we must find a way of ensuring as many people as possible are paying their contributions so that they can enjoy the full health benefit package that is available.
Honge iria thirikari ikuhugukira kumateithia kumenya uhoti wa mundu wa kuriha ni hamwe na ruhonge rwa ungania wa magoti KRA, ruhonge rwa NTSA, ruhonge rwa ndari KNBS, Hustler Fund, kabuni ya utambia wa thitima, ministry ya migunda, oro hamwe na ministry ya thama gatagati kaingi. Kwa miongoni mwetu kwa thutha wa gikaro giki kiria gitabanitwo ni munini wa president na nyiti itemi matiganite ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri kugeria gwetha kihonia kia mathina maria magumire mubango mweru wa marehi ma urigitani wa SHA. Riu akenya matigitwo na wetereri wa kuona kana ni mekuona utheri thutha wa matua maria matuo umuthi. Ngiribotera Inoro TV ndecikaro cia munini wa president mwena wa Karen county-ini ya Nairobi ni njitagwo Waithira wa Nduati. Ni ngatho nyingi muno Waithira wa Nduati. Ni tugukorwo tugithi na mbere na kurora icio ciegie SHA na no tuguthi na mbere na kurora maundu megie urigitani. No ndeto iria iratukinyira metha-ini ya mohoro hwaini wa umuthi ni ati mubunge wa gicigo kia ubunge wa kia Malava county-ini ya Kakamega Malulu Injendi ni akuite. Malulu akuite thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Ndomereri iria irekereirio ni speaker wa bunge Moses Wetangula yugite ati mubunge uyu akuite akiamukira urigitani thibitari-ini wa Aga Khan guku Nairobi. Wetangula akianirira gikuo giki ni asakaite Injendi ta mutongoria urari mwirutiri wira na uratumikagira aria mamuthurire na kio. Injendi ni mubunge wa itena ria gatatu kirumaniririo kuma riria athurirwo ria mbere mwaka-ini wa 2013. Agiro hukroka ohoro. Tugithie na mbere na ciegie mutambo wa SHA. Muingi ni uritio ukorwo ukiyandikithia mutaratara-ini wa marihi ma urigiti wa SHA kuona ni ukoretwo ugiteithiriria hanene hari kurugamirira marihi ma urigiti niritana rikitio hindi ya wiyandikithia wa muingi mwena-ini wa moro. Mihango iria itwarithirio na mbere ni ruhonge rwa kuheana motungata ma thirikari rwa Huduma Kenya makinyitanira na mubunge wao wa moro kuria uria witagwo Kuria Kimani. Joel Kimani niwe wina uhoro ucio makiria. Hindi ya mihango ya kwiyandikithia mutaratara-ini wa marihi ma urigiti SHA uria uratafanirio mwena wa moro, aikari meyumiritie kwa wingi haha magitariria itumi ciao kwiyandikithia. Ndenda kwiyandikithia no ndinamenyaga nguthie kuri riu ndigwire noka guku ri ndakiuga ni ngugiuka ndiyandikithie. Ni ndandikwo SHA ni tondu nie ngoragwo itari na maguru mega, no riria ndiraiguire mubunge witu Francis Kuria Kimani ni ararehe huduma mashinani na ngoragwo thiini wa gicigo kia moro ndoka na ni ndahudumiwa wega muno na nderwo SHA hwaini no indware thibitari na ndakenera uhoro ucio muno ni tondu ni ndirendaga guka kuandikwo no ngaremwo ni guka ni tondu wa mithiire. Ihinda-ini riu aria mateithikite kugerera mutaratara uyu magitariria moguni maguo. Ndahotire guturihira kurisi biru ya ciringi 500 iria ta family itu tutangirahotire kuona na koro andu no metikira na metikania ati SHA ni irariha. Nie ndiramera uira wa makindu nyonete tondu ni iraturihire thiro wa ciringi 500 thibitari ya Kenyatta. Mihango ino iria iratwarithio na mbere rungu rwa mubango wa huduma mashinani, murugamiriri munene wa Huduma Kenya ruhonge-ini rwa Naikuru Michael Otieno akiuga aikari aingi marakoretwo makiremwo gwetha motungata macio mwena wa Naikuru, giki ari gitumi kinene kia muingi kwiyumiria na njira nene. Katika hii shughuli ya leo nimeona tumekuwa overwhelmed. Wananchi wamejitokeza wengi sana. Hatujai kuwa na shughuli kama hii katika shughuli zetu za huduma mashinani. Tunahaji wananchi wajiandikishe kwa wingi na waweze kulipa so that hiyo mpangilio ya SHA ya huduma ya afya iweze kuendelea vizuri. Onathengia wa ihingica iria ikoretwo mutaratara-ini wa marihi ma urigitani wa SHA, Akenya ni mathiete na mbere na kurio meyandikithie kuona aria meyandikithitie maugite ni uraruta wira na njira njega. Handu-ini ha Inoro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ngatho nyingi muno Kimani wa Njuguna. Reke tuikare na icio ciegie uigima wa mwiri kuria kiama kia arigitani ni kiheanite mukana wa kwanjiriria mugomo wao wona ciahanda thaa thita cia utuku wa tariki 17. Kiama giki kiugite gikinyanirie itua riri thutha wa kanjo ya magavana na thirikari kwaga kumathikiriria na gukorwo magithikiriria makaya mao. Maso Wandia wa Muriithi niwe uhaririirie riboti ino.
Kiama kia arigitani kiugete sigana ni sigana amugikoretwo gikiuria thirikari na kanjo ya magavana kuthikiriria kiriro kiao riu gikiuga mugomo wao ukwambiriria utuku wa tariki 17. The Kenya Union of Clinical Officers regret to announce that our strike will resume in full force, affecting all public facilities including the National Referral Hospital, effective midnight today. Kugerera mwandiki munene George Gibore kiama giki kiugete itwa riri irikinyanire thutha wa kwaga gwitikaniria na thirikari niguo mirutire yawo ya wira iroro na arigitani mahaibio ngathi mari omwe ma mateta na wagutura makiria ni kuona arigitani ya matina nyitogeni musemanini wa anyitite mirobogeni rwogima wa mwiri urio gwitanito ni munini wa President Kithure Kindiki. We urge the respective employers to take immediate action to resolve these concerns within the with the finality to prevent further disruption in healthcare services delivery. Ibidene oreu kiama kia madagitari adawa na amagego kaunti-ini ya Kericho ni mabianete mukana wa kugoma kwa ibida ria thiku 14 ciukite makiuga thirikari iyo irathie na mbere na kumabinyiriria kuruta wira matekuhaibio ngathi na kwaga kigina kia urigiti. Kericho County does not have a comprehensive medical cover for its doctors, despite the fact that they provide the service of being healthcare workers and doctors. So actually they are providing a service that themselves they cannot afford. So for that reason, will not have any reason, if that particular matter will not have been resolved, will not have any reason to be at work after the elapse of 14 days. Ngeribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Katho nyingi muno Masi. Gutekumakania uria bururi wa Kenya uratindikagiriria kihitatino-ini kia muikariri wa giti commission-ini ya urumwe wa mabururi ma Africa maumirira mangirarikiriire na kuhotwo na ringi ona giconoko gitungatungu. Athathauri a maundu ma watho utongoria na unyitaniri wa mabururi manyitiriire ati kuhotwo kwa Raila Odinga githurano-ini giki gutirari kwa mundu kiumbe indi ni kuhotoma kwa kiuga kia bururi wa Kenya uthingitha kwa dogo na mabururi mangi maingi undu umwe na kwamura mabarothi matari auge korwo makirumirira kana makirugamirira Kenya mabururi-ini maingi. Waweru wa Nyambura eno horo cio makiria. Githurano gia commission ya urumwe wa mabururi ma Africa kirari kigeranio kia mutaratara uria bururi wa Kenya uyukitie gutuma ndugu na mabururi mangi na ithenya riaguo ndereti-ini cioteti wonjoria ugitiri gatagati-ini ka maundu mangi na thutha wa kuremwo kuinukia giturwa giki athathauria watho wathani na ndugu cia mabururi maroiga ati ihinda ni ikinyu Kenya ithurime mutaratara uria ikoretwo ikihuthira kugutingituika ithuĩ twĩna maũndũ macio mothe nĩ tũraremwo nĩ gũthiĩ metha-inĩ ya diplomacy tukadiscuss na arĩa tukaiguithaniria makona value ya gũtũhe gĩtĩ gĩkĩ. Kwa ihinda iraya ataramu aya maretĩkanĩria atĩ Africa ikoretwo ĩkĩoya mwerekera maũndũ-inĩ matiganĩte kuma kũrĩ mĩrũgamo ya mabũrũri matare marĩa nĩ hamwe na Kenya. Kuhotwo githurano-ini kiria Kenya iratwarite mundu wa kiuga kia Odinga ni wira muiganu ithenya ria Kenya Africa ni rithingithite undu ati gutekumakania no ungiratumirwo gwetha wira uyu aumite Kenya ndangĩrawonire. Place ya Kenya hari Africa itumaga nginya na nja ya continent toyo na uritu muno ona kuri na andu nja ya continent moi Africa ni bururi na Kenya ni capital city. Uhoro ucio wa ukorwo ni turateire giti kiu ria kere ni international community outside Africa ni magukorwo magiturora na njira ya igi kuri watiriri inyue andu aya muri na grip bado iguru ria guthurima mutaratara uria Kenya ihuthagira gutuma ndugu na mabururi mangi ciuria cia andu aria matumagwo kurugamirira thirikari no ciiyumiritie. Kenya koragwo na barothi makiria ma 20 Africa nera hotirwo ni bururi wi barothi 8 tu.
Barothi aya marerĩgĩrĩirwo kũhũthia kambĩini cia gwetha gĩturwa gĩkĩ, no umithio wao ndũnonekana na njĩra nene. Athathaũri maroiga atĩ gũtirĩ umithio ũrerĩgĩrĩirwo kuma kũrĩ mabarothi aingĩ, tondũ wĩra ũyũ wa bata wateire kĩene wonekana tarĩ wa gũtuga ateti arĩa mate iturwa kana atongoria arĩa maremwo nĩ wĩra. Andũ arĩa maratongoria embassies citũ na high commissions makorwo nĩ andũ mena ũmenyo na ũmenyo wa mũrutĩre wa wĩra, tondũ ũcio ti ũhoro wa gũthiĩ gwĩka tarĩ siasa tũreka. Ona ndũkũtikwo na inegene, ona discussion ya diplomacy ndĩkorwo na inegene. Nĩ kaũndũ gathiaga kaiguithanĩrio, ũkaigua nĩ twarĩkanĩra, will give and take, ũguo nĩ kwarĩka, ithuĩ nĩ twamũhe kura itũ. In fact, korwo tũrarĩ na andũ arĩa magĩrĩire magĩtongoria kinya campaign ĩno in terms of diplomats. Itige gũtongorio nĩ politicians. Now I'm saying this with a lot of respect. Nĩ ũngĩrakorire nĩ tũngĩronire kura nyingĩ ingĩ. Igũrũ rĩa ũguo, ataaramu maroiga atĩ no nginya barothi namba ĩmwe wa bũrũri wa Kenya President William Ruto amũkĩre ũtaarani mũrũngarũ igũrũ rĩa mahinda na ũrĩa aratũma ndũmĩrĩri iria ciratũmwo cirĩ cia mabũrũri mangĩ. Ndũmĩrĩri imwe cirerĩkana atĩ nĩcio ciracũngĩrĩirie kũhotwo gũkũ. Ona ndũmĩrĩri yake thutha wa ithurano ya kuga atĩ Afrika ĩrorirwo nĩ kanya ga gũtungatwo nĩ mũndũ wĩna ũũgĩ wa Raila Odinga, rũthiomi-inĩ rwa mabarothi no ĩtaũrwo kuga atĩ mapresident 33 arĩa marathurire Mahamud Ali Yusuf matirarĩ na ũbacĩrĩri wa gũthathaũra mũtongoria mwerũ wa AUC. I am disappointed that Raila Amolo Odinga did not win, because he was the best candidate. And I have a regret for Africa that they missed an opportunity to be served by the finest. Mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku, ndundu ya maminista nĩ yahĩtũkirie mũtaratara mwerũ wĩna itugĩ 8 ciũrĩa Kenya yagĩrĩire gwĩtanio na mabũrũri mangĩ, ũrĩa ũtanyitwo gũtũũgĩria bũrũri ũyũ Afrika na thĩinĩ wa thĩ, gũtheremia wonjoria thĩinĩ na nja wa bũrũri, kũgacĩrithia ũgitĩri gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ, no moimĩrĩra ma AUC marerĩkana atĩ maya gũcokia Kenya metha-inĩ kũrũnga mũtaratara ũyũ mwerũ nĩguo ũtwarane na ndũmĩrĩri ya kũregwo ĩrĩa ĩroimire Addis Ababa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Wawerũ wa Nyambura, na cikĩhanda thaa 3 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũkorwo na ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ tũgĩkorwo tũkĩrora mamwe ma maũndũ macio Wawerũ akorwo akĩarĩrĩria. Nĩ maũndũ marĩkũ ithuĩ twĩ ta bũrũri tũgũkorwo tũgĩcenjia kumana na ũrĩa kũrathire na mbere kũrĩa Addis Ababa. No tũgĩthiĩ na mbere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, thirĩ wa bũrũri ũthiĩte na mbere na kuongerereka thutha wa President William Ruto gũkomba birioni 68 thĩinĩ wa mĩeri ena ya muthia wa mwaka muhituku. Kwĩ manjĩka kĩnene kĩa ngombo ici gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka gũtangĩkĩra ũrugarĩ wa kana ũgarũrũku wa rĩera hamwe na waki wa barabara icigo itiganĩte cia bũrũri. Mwangi wa Maina arĩ na riboti yo makĩria. Tunataka tupange sasa budget yetu kulingana na ile pesa tuko nayo, na ile iko madeni iko sasa imetutosha. President William Ruto ũrĩa hĩndĩ ya kambeini eranĩire kũnyihia mũrigo wa ngombo ũrĩa ũhatĩrĩirie bũrũri athiĩte na mbere na gũkomba na gĩkĩro kĩnene na kũibaibia mathirĩ marĩa bũrũri ũrĩ namo rĩrĩ ũngania wa magoti bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na gwĩkururia. Rũhonge rwa KRA rũkĩremwo nĩ gũkinyanĩria matanya. Gũkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka mũthiru bũrũri warĩ na thirĩ wa tiririoni 10 bilioni 600. Mwaka ũyũ thirikari ĩrarĩha tũkomberi tiririoni 1 na bilioni 850, ciringi bilioni 800 irĩ thirĩ, nacio tiririoni 1 na bilioni 1 irĩ maciaro ma thirĩ ũcio. Kuma mweri wa kenda nginya Dithemba ya mwaka mũthiru, thirikari ya William Ruto yakombire ngombo 18 cia mũigana wa bilioni 68 na milioni 650. Ngombo 15 nĩ cia kuma bengi ya ũkũria ya bũrũri wa China. Nyingĩ cia ngombo ici ikambĩrĩria kũrĩhwo President William Ruto eherete ũtongoria-inĩ, kana nĩ agathurwo tamu ya kerĩ kana ndagathurwo. Ngombo ĩrĩa nene yekĩrirwo kĩrore tarĩki 6 mweri wa kenda gatagatĩ wa thirikari ya Kenya na thirikari ya Italy
kuria Kenya yakombeirwo birioni 20. Thirikari yugite ngombo ĩno nĩ ya gũteithĩrĩria bũrũri kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera na ikarĩhwo na mĩaka 13 kuma mwaka wa 2032 nginya mwaka wa 2045. Ngombo ĩngĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ yekĩrirwo ngirimiti gatagatĩ wa Kenya na thirikari ya Jeremani, kuria Kenya yakombeirwo birioni 8 cia kwagĩrithia marĩa maturigicĩirie, naguo bũrũri wa Faranja ũrakombeire Kenya birioni 4 na milioni 590 cia kwagĩrithia mũtambo wa kĩbũrũri wa ũtambia wa thitima. Ngombo ĩno ĩkarĩhwo thĩinĩ wa mĩaka 15 kwambĩrĩria mwaka wa 2030. Ngombo icio ingĩ 15 kuma bengi ya ũkũria ya bũrũri wa China nĩ iramenyekana wĩra ũrĩa ibangĩirwo kũrutithio, ciothe irĩ cia waki wa barabara kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Kaunti cia rũgongo rwa Rift Valley ikĩgĩa mũnyaka wa gũthukĩrwo ngombo iria nene. Barabara itiganĩte kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet na West Pokot ikombeirwo birioni 4 na milioni 560 na ikarĩhwo thĩinĩ wa mĩaka 15 kwambĩrĩria mwaka wa 2030. Barabara itiganĩte kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ikombeirwo birioni 3 na milioni 920. Marĩhi ma ngombo ici makĩambĩrĩria mwaka wa 2027 nginya mwaka wa 2031. Barabara itiganĩte kaunti-inĩ ya Gĩthii ikombeirwo birioni 3 na milioni 600. Rĩrĩ barabara iria nyitithanĩtie kaunti cia Baringo na Elgeyo Marakwet ikombeirwo birioni 3 na milioni 450. Birioni 2 na milioni 700 ikombetwo gũkinyanĩria waki wa barabara kaunti-inĩ ya Nyamira. Rĩrĩ birioni 2 na milioni 570 ikombetwo gũkinyanĩria waki wa barabara itiganĩte kaunti-inĩ ya Nandi. Kaunti ya Kiambu ĩkũgunĩka na ngombo ya birioni 2 na milioni 290 gũkinyanĩria waki wa barabara ya kuma Kiambu, Raini, ĩthiĩ Nduota, Kĩgwaru, yumĩrĩre thukuru wa sekondari wa Karuri, ikũrũke Gaciĩ na ĩrĩkĩrĩrie Kabuku. Kaunti ya Embu ĩkũgunĩka na ngombo ya birioni 2.1 gũkinyanĩria waki wa barabara ĩrĩa ĩkuma Kanyua Bora, ĩthiĩ Kamomo, yumĩrĩre Muvakari, ĩthiĩ Gacoka, Gacũrĩrĩ o nginya Kĩũmbũ-inĩ. Ngombo ya birioni 1.3 ikombetwo gũkinyanĩria waki wa barabara ya kuma Icamara ĩthiĩ Thangathĩ Rũtune ĩgereire Kĩmathi, Karirũ Mĩhũtĩ o nginya Karĩti kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Birioni 1.5 ikombetwo gũkinyanĩria waki wa barabara ya kuma Ndaragwa nginya Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kaunti ya Kirinyaga ngombo ya birioni 1.6 ĩkũhũthĩka gwaka barabara ya kuma Piaĩ ĩgereire Mũrindũko, Kĩũmbũ-inĩ, Ndidirũku, gũikũrũka Marurumo o nginya Kĩandegwa. Kaunti ya Nyandarua no ĩkũgunĩka na ngombo ĩngĩ ya birioni 1.1 gwaka barabara ĩrĩa ĩkuma Engineer yerekeire Bigano, Gathara, Turaga, ha Benjamin o nginya Shuma. Ngombo ici iria thirikari ĩkĩranĩire na mabũrũri matiganĩte hamwe na bengi ya ũkũria ya bũrũri wa China ciongereire ithabu rĩa ngombo iria bũrũri ũrĩ nacio rĩrĩa Akenya marehoka ngombo ici nĩ ikũhũthĩka gũkinyanĩria wĩra ũrĩa ikombeirwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, tũikĩrie cokerie kahinda gatarĩ kũnene. Petowns Technical Training Institute ni college ithobithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba, na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ in our Facebook page kana ũtũcerere Kiambu Petowns Plaza. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390.
Abui, ukaone TV-ne kundu kwihahama no uria gwi guthaka guku niko Pragia kuretwo kithioko barabara-ini ya Thika Garissa Highway inema kwina ki Fahari Homes mena buroti Abui kai utendaga kwigwatira handu haku maica-ini maku mothe ona tungiaga kugura twakeri no tugure turime kana tuige hau twetereire gatuteithia baadaye ni kundu kuraikarwo rindi kwina mai na thitima na tamaka taito ciirindi tine thogora naguo kwagira thoma namba 0704 000 na ofisi yao hau iguru wa Naivas ya Kamakis tahura namba ĩyo ũnengere njarie nao. Hello, uyu ni Pragia. Pragia, tũgũteithia atĩa? Ona twĩ haha nja. Oh. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Top Gear Lands Kenya. Oh yes, thutha wa kwihotanira ngerenwa 1 2 3 riu mwaka uyu mweru ni twihariirie gutigirira ati we niwe gwatira buroti goko Top Gear na mathogora ri tuthiete na mbere na gutinangia. Twina migunda Juja iria turakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, Fast Floor kana tuhorera thimo namba 0708 000 999. Top Gear ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Kamenya ino ti nugu ni muthuri uyu watho wakwa no ukuhitu maundu macio mangĩ mothe ri ni hotaga gwika kuma o riria agire na wathe ndahotaga gukira haha nduri hindi ungitinde ugiteithio muthenya mundu ena kaundu angika ni agerie gwika ni atige kuhoya angiri makona tondu wina wathe ri anga ndukika manene ndurakimwona agithie wira Ungigekora na mwana wina wathe gwaku munyitirire mundu gukora na wathe tikuga ndari na mabataro nindariga ngutura atia gukora mundu atena maithori tikuga ndangihota kuthondeka maundu make ndakora mundu wina wathe ndukamuhuthie tondu niona nie mwenye ikikora mundu wina wathe ni njigua ndahutio ndukana mene na ndukana tikire kumenwo ni mundu ni gwikora ekoraga etikie wathe tikwiremwo njitagwo Simon Kibe. Riria wekira fertilizer wamba wathukia muti ucio tondu ni acendia ingira ki we uri mwega riria waria cumbi ni uthithinaga ugeka ati ukaruta muti nduthithinaga. ndikugucĩrĩria karani na ũthaka wakwa tu ũrĩa airĩtu arĩa angĩ mamenyerete gwĩka ngũkũgucĩrĩria. ni ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ. Reke tuthie ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa arĩmi a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ macakaĩte thutha wa kwaga kũgũrĩrwo magetha mao ma mĩmera ĩtiganĩte ĩrĩa merĩtwo ĩthondekaga ndawa. Arĩmi aya marauga maigithĩtie mamirioni ma mbeca na mĩngũrwa ya mĩmera ĩrĩa yendagio gatagatĩ-inĩ ka ciringi 2,000 na ciringi 5,000. Daudi wa Mbogo ni acerete mũgũnda-inĩ wa mũrĩmi ũmwe kũrĩa arĩmi monganĩte na arĩ na riboti ĩno makĩria. Mũgũnda-inĩ kwa Margaret Wangari nĩ kuo gĩkundi kĩa arĩmi aya magomanĩte magĩthiĩ na mbere na gwĩcũrania makinya marĩa magũtacokia thutha wa kambuni ĩrĩa mendeirie mĩngũrwa ya mĩmera ĩtiganĩte kũmatiganĩria. Mbeca icio njũĩ nĩ ikũndeithĩtie andeithirie no kahinda kau nĩ ũndũ ũrĩa ndarĩ ndonete arĩ wega ndacokire ngĩendia indo ingĩ ciakwa ngiwacoka kuo ngĩoya mĩtĩ ĩngĩ 8 ĩrĩa ona ũmũthĩ ũyũ ĩtarĩ yoka gwĩtio. Arĩmi aya maugĩte kambuni ĩno yagũrire magetha mao kwa hinda inini na gũcoka kũmatiga matawa-inĩ. Nĩ marĩmĩte aingĩ mũno tondũ Nyeri kaunti na nginya Laikipia nĩ tũhandithĩtie mĩtĩ nĩ yahandĩtwo mwena ũcio wa Endarasha, koguo nĩ tisofa andũ 1,000 nĩ marĩmĩte mĩtĩ ĩrĩkũ
na ndi aingi ni aria niona ndionaga toro gwakwa tondu huragirwo thimu kila wakati angi magoka uciama ni kai mbeca watutunyire ithui tuonaga ta tayari scam ya gutunya arimi no we angikorwo diary scam afatie kuriha arimi nigetha nie data field officer jehererwo ni thina uria tondu arimi acio othe nini ni mananduraga. Margaret Nyakwea uria ni umwe wa aria matongoretie urimi-ini uyu agitariria uria we hamwe na nyumba yake maingirire urimi-ini uyu. Kwete family itu yothe nigetha tuteithikire hau matigakiuge nini ndonjokire ngimatiga thutha ndakuite arimi itu andu itu othe my sisters my dad tuteithikire hau no na ugutiri uri wahota kurihwo. Margaret Wangari uria uramataga mucii wa ciana akiuga ng'ombe iria akamaga karia kahuthagirwo mucii-ini ucio nio endirie na mwihoko wa kuona mbeca makiria niguo agure ng'ombe ingi. Mete no ni ndagurite ndaitwo niguo na kuma 400 kuringana na uria ndakiragwo muti wahanda 2,000 urakurehera 10,000 gitina na uni ndakionete ciana kuringana na guthinika kuria thinikaga hari guthomithia ciana ne guteithika kogwo kiro ne 10,000 gwatuika muti ona no ume mbeca nyingi gitina kimwe kogwo ni ndonaga ni ndateithika nginya guthomithia ciana iria ngoragwo nacio na riu ndanyitire ng'ombe ria ndakamagira ciana icio ngigura miti ino kogwo ni nduraga itari ng'ombe ona ukogigia mundu ugiuka gukona one ndire ng'ombe kiugo ciana ni kugurira nguragira iria mwaka ucio mugima to twetwo miti ino ukura na mieri 3 tucoke tukirihwo mbeca ngauga ngakigura ng'ombe ria ndungu niguo ngione ukamira ciana kogwo ni nduraga ihera-ini nginya muthenya wa umuthi. Na kumana na menyamariko ya arimi aria mataguriirwo magetha mao amwe ni mahotometio ni ndwari nene muno tondu ona taithwe aria tunyuaga dawa tondu ni tutugithia na mbere na kunyua dawa icio mahinda maingi ni kugura tondu gutire dawa na kogwo ni uru ni ukuona mbeca ugacoka ukona nginya mbia nduri nginya cia dawa ndurona. Mimera ino angikorwo kuri handu atwaraga angikorwo fiu ithondekaga dawa ahutio ni tha cia Ngai andu aria ingi twi nao mari athuri akuru atumia akuru nio mahotete kugura mimera ino na most of them kuri nginya makuire o makinyirite mbeca. Makiuria thirikari kuingirira niguo gutigirira matinate mamirioni ma mbeca maria maigithitie urimi-ini uyu. Mimera imwe iria arimi aya mahandite ni hamwe na rume kuria mungurwa umwe mendagirio na ciringi 2,000 guku makigurirwo na ciringi 10,000 hari o kilo. Mumera muthemba wa punas makigura na ciringi 5,000 hari o mungurwa umwe na mwihoko wa kwendia ciringi 10,000 hari o kilo. Guku mumera muthemba wa ashwang makigura mungurwa umwe na ciringi 5,000 na kirigiriro gia kwendia oro ithangu rimwe na ciringi 100 guku na kumumera muthemba wa virgin plant makienderio na ciringi 5,000 mungurwa umwe na mwihoko wa kwendia kahua kamwe na ciringi 10,000. Uyu ni umwe wa mimera iria arimi mendeirio mahande na kirigiriro gia guthondeka mamilioni ma mbeca amukiri umwe ya kienja kia muti uyu yaumaga ciringi 10,000 mwaka umwe thutha ucio aturite arikiriro na maithori. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Tugithii na mbere mwikwirwo mwene akinyitwo igoti-ini ria Ngong'u kaunti-ini ya Kajiado thutha wake gwikwirwo kunyita muiritu kia hinya tariki 13 mweri wa 2 mwaka uyu. Ni areganite na thitango icio na kurekererio na bodi ya ciringi 500,000. Igoti-ini ria Ngong'u kaunti-ini ya Kajiado nikuo mwikwirwo Nkodio Sakoi akinyitio akigwetanio na ihitia ria kunyita muiritu kia hinya mweri wa 2 tariki 13 mwaka uyu kaunti-ini ya Kajiado. Aikirio ngono muthenya wa 5 kiumia kihituku thutha muiritu uria ugite ni anyitirwo kia hinya kuhura riboti ceceni-ini ya borithi ya Magadi o kuu Kajiado. Ona kuhana uguo mucirithania Charles Kutwa uria uguthikagiriria cira ucio ni uritie maabitha a borithi aria marathuthuria cira ucio guthurima miaka ya mwikuirwo tondu ndari na kibandi kana certificate ya guciarwo. Nigukoretwo na ciiko ta ici kaunti-ini ya Kajiado kuma mwaka muhituku maabitha a borithi magithuthuria ciiko makiria 7 gukinya riu. Ateteri a ihoto cia muingi makiuria muingi kuhuraga riboti borithi riria ciiko ta ici ciahanika. Our major worry as women is that our girls and women are not in peace. People are living in fear at the ground. And the worst thing is that our leaders are nowhere to be seen in such cases. If at all, because I'm a Maasai coming from Maasai land, if this thing was affecting cattle or livestock,
our men will be in the forefront talking about it. Ile kitu ningependa kuambia the police wasilegeze kamba, kwa sababu hao watu tuko boda uko Tanzania. Hao watu wanaweza fanya hizi mambo na watoroke waende Tanzania na tutawapata, lakini wakifanya juu chini tutafanikiwa. Mwikuirwo cio ni arekereirio na bodi ya ciringi 500,000 riri uthuthuria urathie na mbere. Ciro cio kagwetwo ringi tariki 3 mweri wa gatatu mwaka uyu turi. Anginyitikana na mahetia aya gukundikwo kihokia miaka 10 guthie na iguru kuringana na watho. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki. Tuikare na ciigi magoti-inĩ kuria governor wa tene wa county ya Kiambu Ferdinand Waititu ni aikĩtie ihoya rĩa gũcokia cira riko kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti kiumia kĩhĩtũku. Cira-inĩ ũrĩa athitangĩirwo wa gũkorwo akiungumia ciringi mirioni 588. Kũhĩtũkĩra wakiri wake Danson Omari, Waititu augĩte ndaiganĩire na itua rĩa igoti rĩa kũmuoha kĩoho kĩa mĩaka 12 kana arĩhe fine ya ciringi mirioni 53. Waititu akuruhanĩtio na ungumania wa ciringi mirioni 588 rĩrĩ arĩ governor wa county ya Kiambu. Gatucie tuthie riu ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa meharĩrĩria ma kwamũkĩra arutwo a kĩrathi kĩa grade ya 10 mathukuru-inĩ ma secondary nĩ manjĩrĩirie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makĩgathĩka mĩtaratara ngũrani thukuru-inĩ wa secondary wa Senior Chief Koinange Kiamba county-inĩ ya Kiambu makĩgunĩka na ICT hub ĩrĩa nĩyo ya 56 gũkũ bũrũri-inĩ. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩwe ũratũtambũrũkĩria ici. Ni tukorwo tukireherwo uhoro ucio na kinyi ni mundu witwo Charles Gĩkunga. No tugithii na mbere itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atumia a ndigwa mwena wa Maragwa nĩ merũgamia kĩmũhuko, ngwatanĩro ya biacara na iganda nĩyo Chamber of Commerce and Industry nĩ tabanĩtie mathomo ma kũnora atumia acio torĩa mwandĩki witũ wa kuma kaunti-inĩ ya Murang'a Joseph Wachira aratarĩria. Kaingĩ atumia ndigwa rĩrĩa matigwo nĩ athuri ao mekoraga hatĩka-inĩ ya kũhamũrithio na nginya gũtunywo magai, na nĩ kumana na ngwatanĩro ĩno ĩtabanĩtie mathomo maya kanitha-inĩ wa PEFA ka Mahoha nĩguo kũnora atumia ta acio ciĩgiĩ ihoto ciao na ũrĩa mangĩhota kũramata indo iria itigagwo na thutha athuri ao makua. Koguo nĩtwamera atĩ kũhĩtũkĩra kĩama gĩa Kenya National Chamber of Commerce twĩna space yao na nĩ tũkũmathomithia, tũgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra, tũmonie ũrĩa mũndũ angĩambĩrĩria harĩa arĩ, ũndũ angĩka na nĩgetha ahote gũtwarithia famĩlĩ yake na mbere, tondũ nĩ kuuga atĩ ona rĩrĩa mũthuri wake eherete no nginya ũtũũro ũthiĩ na mbere. Koguo tuma ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ona gũka kũmera atĩ no tũmendete, na ithuĩ tũkauga atĩ ta Chamber of Commerce and Industry nĩ tũkũmanyitĩrĩra na ũhoro wa kũmathomithia ona kũmacarĩria andũ mangĩmahe mbeca na interest nini mũno. Haha atumia aya magĩtarĩria ĩmwe ya mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Angĩ nĩ ũndũ wa gũtunywo indo cia athuri ao, arĩa angĩ makaigua me sorondĩ, ona arĩa angĩ ona ciana ikamagia. Na koguo nĩ tuonire rĩrĩa tũgũcemania atumia a mĩthemba yothe ya age ciothe nĩkuo tũkũhota gũka hamwe. Ũrĩa ithuĩ tũngĩenda thirikari ĩtwĩkĩre nĩ gũtũ sponsor, na nĩgetha rĩrĩa tũrathiĩ kuona ciana icio cia ndigwa kana ona ithuĩ ciana citũ tukahotaga kugĩa na upper hand ya kuhota gwĩka maũndũ macio. Oho ngwatanĩro ĩno no ĩmatugĩte nĩgetha tũmonie atĩ ti atĩ tondũ nĩ matigirwo mũndũ emene, aca harĩ itemi rĩrĩa mũndũ akoragwo anyitĩte na gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkinyanĩria atĩ no ũtigwo nĩ mwenda waku nao andũ arĩa angĩ magũtirike, na nĩkĩo twĩ haha. Ngĩribotera Inoro TV kuma ka Mahoha, Maragwa, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Kuwa Aviator Player of Love on Shabiki.com. Juu hii Feb, huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator Game. Juu big wins and rewards zipo in seconds.
Kubali igive this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better ukihit the highest multiplier of the week, kwani una win $500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twihaha ni undu waku endia itu ni muhigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kampasi imwe matora matatu woko ni kuoroshero githomo kia Health Science Imperial College of Medical and Health Science tugikurehera Nakuru campus ithue na ithue roshero githomo kia ugima wa mwiri tuthomithagia theory na practicals na March 2025 intake nirathie na mbere campus ni cito cia Naikuru na Thika kuhora makiria hura thimu eno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya karama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Karibu, naitwa Kanego kuona. Nitakena. Ona ajo irie nako. Maheni. Yes. Tareke ona ni jeo. Nike we, niwe ngethie kwa Brico Homes dia daga guthumburu. Tumira ya daga rizo ka Brico Homes. We na eko kuhana gate donajira. Jetagwo Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Brotisha muigana wa 50 by 100 na iriganetie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora negri magana mana ma 80. Deposit negri gana rimwe. Balance urihana meri 6. Oho, twena broti mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa giri magana 9 na Juja Farm giri magana 550 na kwenye huru gwa Kongo ne giri magana 2 na deposit ya giri 50. Kwa horo makeria tuhorere thimu namba 0721077077 kana 0768822007. Ndiciothe the ukiambiriria kuhanda muti no nginya wambe urore ni fara ya tiriko ipo ikoragwo iri types ta ngiri 2 koguo kumenya ure specific hau niho akoragwo na tiriki na niki andu aingĩ ona mageragia gũbĩki matunda maya makaremwo. Ndathomithirio nĩ athũngũ ngĩrwo itunda rĩrĩ rĩrathiĩ mĩaka 400 wahanda mũtĩ ũguo rĩgaciarana mĩeri 9 rĩgathiĩ ũguo rĩciarĩte maita 3. Reke riu tuingire kuria iharo-ini kuria timu ya Marafiki ni irabatirire ginyagia gikiro kia namba 4 murugamo wa ligi ya division ya mbere ya kiama kia FKF thutha wa kuhota Zetech Titans na bao 4-2 ngucanio-ini iria irathakirwo kiharo-ini kiao kieru gia Kaviroine kaunti-ini ya Nyeri. Mwandiki witu Theuri Wabogo niwe urataririo. Kirafu kia Marafiki FC kirambĩrĩria na ũhotani mũciĩ-inĩ wa mwerũ wa Kabiroine thutha wa gũthama kĩharo gĩa Kĩnunga na kũhota timu ya University ya Zetech Titans na bao 4-2 thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Division 1 na kwambatĩria Marafiki nginyagia namba 4. Coach wa timu ya Zetech Bernard Kitoro akiuga muthako uyu urari mwega no agikuithia goalkeeper wake Murigo akiuga ni uracungiririe o kuhotwo ona thutha wa gutongoria kibindi kia mbere. Pawangu amesuasua manake hizo bao zote ni zake. Naweza sema ni zake manake mpira yote inapigwa kwa 6 me believe ni ya goalkeeper. Communication ni yake manake kama ma defender wanasimama mbele yake inakuwa ni yeye. Manake ni communication. So Marafiki wametufunga na set pieces.
zile kwangu ni uchungu sana. Mwenini wake technical director wa timu ya Marafiki James Kafuga akiuga ona thengia uhotani wao refari wa biteka ino ndanaigirika. Marifari ni marameki mistake nyingi muno. Ona mubira wa mothe refari ni akombekite mistake. Tukavuga bao igire ikaregwo. Tukavuga bao igire ikaregwo. Hamwe na uguo Kafuga akiuga ni mareketie guthama kuma kiharo-ini gia Kinunga nginyagia kiharo-ini gia Kabiro-ini kuona giki ni kiharo gikinyaniria ikiro ciothe iria irabatarania. The reason tugite guku thini wa Kinunga wa Kabiro ni showground ni todo nitula ku protect organism marifari angihiti hanini ma fans maraingira kiharo makamahura. Coach wa timu ya Marafiki Said Mohamed akiuga mari na thina wa wagi wa athaki kuona kuma season iria iriga yathira matihote gukorwo methete athaki agi eru. As a coach we need to find a way to overcome everything, and only all my team, the board is working on it. They know every challenges I get it, but the good thing, these boys are tough in the minds. Hadu ni Hinoro TV kumaka untia Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Gatho nyingi muno Theuri wa Bogo. Hau no tukinyeria mohoro maitu ma Inoro hwaini. Asante sana. Guthi na mbere na guikarania na ithue ni Liz Wangari nani ni tuko tugicokereria haha ci handa thaa 3 ni tuko tukiaraniria na Dagitari Steven Gaciye tukithathaura maria marahanekire kuria kundu gugwitwo Addis Ababa. Tucemanie mathaa macio.